Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Muhunjia ungi kunyitwo Kilifi thutha wa andu gukwira kanitha-ini wake itura-ini ria Mavueni. Aikari a matura ma Dafifi na Ivasha guthukirio micii ni mbura nene. Na mihang'o ya kuhanda miti no irathie na mbere kundu gutiganite. Umuthi ni muthenya wa aramithi tariki 27 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023 ni kuga mweri wa kana watigia thiko ithatu tu oiname tuigire mweri-ini wa gatano gwamukire mohoro-ini ma Inoro miaraho na gucokeria ngatho cia mwanya ni gutua Inoro TV ceceni yaku ya mohoro na ithuĩ twi haha tukumenyithia maria mothe makoretwo makihanika ja na thiini wa bururi gukinyiria mahinda-ini maya. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina na tukianjiriria ni ati muhunjia ungi ni aikitio ngono kaunti-ini ya Kilifi agikuruhanio kana agikuirwo kuhunjia kirira kiogomu na gucungiriria ikuũ cia etikia. Ezekiel Ombok Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center akoretwo akihungwo kuma wa keri na eguthie na mbere kuhungirwo kaunti-ini ya Mombasa kuria akinyitio. Ezekiel aragiritanio na ikuũ cia arumiriri a kanitha wake iria ikoretwo ikiandikithio mocarĩ-ini itiganite mwena ucio wa Malindi. Arerikana guthomithia kirira kiogomu kia ndini na gucungiriria arwaru kurutwo mathibitari-ini na gukanio kunyua dawa metikitie ni mekuhona thutha wake kumahoera. Mwangi wa Maina ari na riboti ino makiria. Thutha wa minista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki kuhithuria kuri na muhunjia kuma Malindi urathuthurio agikuruhanio na kirira kia ndini kiogo mwicere-ini riake mutito-ini wa Shakahola guthurima mihang'o ya guthikuria miri ya etikia Paul Nthenge Mackenzie. Muhunjia we Ngumo Tandegwa Ndui Ezekiel Ombok Odero ni aikitio ngono. Odero anyiteirwo kanitha-ini wake wa New Life Prayer Center itura-ini ria Mavueni mwena ucio wa Malindi thutha wake kuhungwo gwa thikũ igĩrĩ. Odero akinyitio nginya cikaro nene cia ruhonge rwa ugitiri gĩcũa-inĩ kuria guthie na mbere na kuhungwo kaunti-ini ya Mombatha. This morning we have arrested Pastor Ezekiel Ombok Odero of the New Prayer Center and Church at Mavueni in Kilifi County on allegations of the deaths that have been occurring at his premises and reported in various mosques or institutions. Si Mungu akufanye utengeneze historia. Kanitha wa Ezekiel uria uthiagwo ni makiri ma andu o muthenya kuma kona ciothe cia bururi ni uhingitwo na aria othe mauma kuo makahamurithio. Kuria cukiro etikia na arumiriri kihiri ya muhunjia uyu makoretwo magikuira kanitha-ini wake na magakinyio mocarĩ-ini itiganite mwena ucio wa Malindi. Mocarĩ wekaine ta Milele iria iri hakuhi na kanitha ucio ni irathuthurio riria aruti a wira mocarĩ-ini yo mahungitwo ni maabitha a ugaceru. We've also taken action and closed down the prayer center going forward. So we are urging and giving information to the public that prayer center has been closed down and whoever was in there has been cleared out. Mubunge wa Kilifi ya Rogogo Owen Baya kuria kanitha ucio wa muhunjia Ezekiel wakitwo erite bunge urutani wa Ezekiel waigirirwo kabiru-ini uri na ucuke kuona arwaru mararuturwo mathibitari-ini kimumu na magakinyio kanitha-ini ucio kuria marakanio kunyua dawa kana gwetha urigiti o wothe. Children who are sick are being withdrawn from the Kilifi County Hospital and taken there to that pastor. They are prayed for, they die, and they are taken. Women and men who take antiretroviral drugs
are being told to stop. Muhunjia uyu arerikana gukundia ciana kirira gicambicure undu uria ni ugwati na ni ucenjetie mwiciririo na mwikire wa maundu wa ciana. Muhunjia Ezekiel no arahungu iguru ria ngwataniro yake na Paul Nthenge Mackenzie kuria meri makiria 95 ya arumiriri yake thikuritio thutha wa gutindikiririo kweima irio na mai. Uthuthuria wa meri ria thikuritio mutituini wa Shakahola ni ambikitwo thibitari-ini wa Malindi riri kurerikana amwe yaku maya gukorwo moragirwo na njira ya guitwo kana kurigwo na kindu gituhumitwe na thutha ucio guthikwo mari kimumu. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Githie kuria kaunti-ini ya Naikuru, aikari a mugunda wa Dafifi kaunti-ini nini ya Naivasha matigitwo matari na uikaro na indo ciao cigathukagio ni muiyuro na mbura nene. Kaunti-ini ya Siaya nakuo gicigo-ini kia Alego Usonga family 26 ihurite kambi thukuru-ini wa muthingi wa Uhembo thutha wa micii yao kwarahirwo ni mai. Muiyuro wa mbura nene uria wikurukite kuma irima-ini cia Mayela na Eburu uhorete na guthukagia cikaro cia andu matura-ini ma Nduro, Huruma na Central. Toka juzi hii ni mto sasa, ile imetulemea mara 5 imekuja, lakini hii ya jana usiku ilikuja nyingine ya saa 3 ikakuja nyingine ya saa 5:30. Hii sasa ikakuwa too much. Aima ya Muiyuro matigite hathara itangegerekana thutha aikari makiuga indo ciao o hamwe na migunda yao ni thukagitio. Hakuna kitu lolote iko ndani ya manyumba, chochote tulikuwa naye malazi, kila kitu yote hakuna kwa manyumba. Sisi tumekaa hivyo, machamba yetu tumepanda mara 3 tukurudisha mbegu, hakuna chakula tutaweza kutegemea ili tupate. Na mnaona ile hali ambayo tunapitia, hatuna hata hiyo pesa ya kurudisha chakula shambani, hatuna namna. Iguru ria hathara ya micii na migunda, mihango ya mithire onayo no ithararitio thutha wa barabara na daraca imwe guthukagio. Chakula ile kidogo ilikuwa imebaki yote imelewa. So tunaomba serikali yetu ya governor watulete chakula ambayo ni ya msaada na malazi. Kaunti-ini ya Siaya nakuo family 26 gicigo-ini kia Alego Usonga ciekorete itari na uikaro thutha wa micii yao kwarahirwo ni mai kumana na mbura nene iria irathie na mbere kura. 46 households ndio zimekuwa affected, lakini 26 ndio zimekuwa displaced. Zingine zile zimekuwa affected lakini bado wanaweza access boma zao ama nyumba zao. Barabara ilikuja ikaletwa juu. Sasa hii maji ikitoka huko, hii maji inatoka mbali sana. Ikitoka huko badala iende huko ndani ya Laswa ama ipite pale ilikuwa inapitia pale alafu naingia hapa. Ikifika pale mwisho sasa iendi. Kwa sababu ile kwa barabara hapo na hakuna kalabat. Ni undu aikari marauga waya kumaiga hatika-ini ya ng'aragu kuona ona iririra ni migunda-ini no ithereretio. Watu walikuwa wamelima sawa sawa, hata bwana DC umeona ukikuja ukikutana na watu wametoka shamba. Lakini haya maji ama hii maji imesubmerge mimea mingi, especially beans. Kienda hapa kwa mashamba yetu mahindi iko mzuri sana, lakini sasa hii maji itaharibu mahindi kwa sababu maji imeshaingia kwa mahindi na mahindi inakopa maji. Ihoya ni reikitio kuri thirikari ya kugathika mitaratara mirumu ya kung'ethanira na mathina ma muiyuro maria magumagira gicigo giki hindi ciothe kwaura mbura nene. Kila wakati, kila mwaka inakuwa hivi. Na inafaa serikali itafute mbinu nyingine mpya ya kuzuia hii maji. Ikiwa mtu mmoja anaweza zuia maji, ile River Yala na ielekeze hiyo maji iende anakotaka, mbona hii maji kidogo hii tusizuie? Hii muradi ya Lower Nzoia Irrigation Project, nyinyi msupport, ni njia moja pia ya kupunguza hii maji. Mathina maya ma muiyuro mathiete na mbere kuoneka riri ruhonge rwa urathi wa riera rugite mbura nene iria iraura ni guthie na mbere kura o nginyagia muthia-ini wa mweri uyu. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa ni Wangui wa Mwangi. Wangui na riu tugithie kuria kaunti-ini ya Nyeri, munini wa county commissioner Nyeri Town Joseph Mwangi ni atugiritie magoti ni itemi riria maranyita bara-ini ya kuhurana na njohi cia ibango na dawa cia kurevya, akiuga matua ma magoti ni marateithia kunina thina uyu na njira nene. Riboti makiria iri na Martin Munene kuma mwena wa Nyeri.
Akiaria hindi ya kuruguria gikundi kia andu ethĩ aria merutĩire kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Nyeri, Mwangi augĩte atĩ ta thirikari nĩ mahotete gũikia ngono makĩria ma andũ 40 mĩũngũrũrio-inĩ yao na gũita njohi ngananie makĩria ma lita 1,000. The total amount of fine ĩrĩhĩtwo as of yesterday kũringana na andũ arĩa tũnyitĩte ra 980,000 yo nĩyo fine ĩrĩa andũ marĩhĩte na nĩ tũrona wĩra ũyũ nĩ ũthiĩte wega mũno. Mwangi agĩtarĩria atĩ magoti nĩ marateithĩrĩria mũno mbara-inĩ ĩno, nĩ matua ma na ihenya na marumu kũrĩ arĩa maronekana na mahĩtia. Shanga tũgaita 57 liters, tukanyita Kagara 1120 liters, nĩ tũnyitĩte andũ 46 of whom 19 nĩ endia. Gũkĩrĩ ũguo nĩ agathĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ gĩa Kawanjiko Foundation kĩrĩa kĩratongorio nĩ MC Njũgũna Kawanjiko kĩa andũ ethĩ, akiuga andũ nĩ marabatara kũnyitanĩra mbara-inĩ ĩno. Andũ arĩa aingĩ mũno ma-affectĩtwo nĩ ũhoro wa ndawa na njohi nĩ mbeũ njĩthĩ, na rĩu aya ũrona haha nĩ ũrona nĩ andũ anyinyi, koguo aya nĩ andũ megũthi kwarĩria andũ acio angĩ anyinyi yao, the youths. You know, when you want to fight fire, you fight with fire. The hard the tuamenya hena weakness. Can hard the tuamenya even the secondary schools. Our next agenda ira twenda gukorwo nayo ni ati ni twenda gukorwo tugithiginya secondary schools tuko tukiaria na youth yaitu na nginya kũrĩa icagi-inĩ. Kawanjiko nake akiuga akinyũkĩtie makinya maya kũrũmĩrĩra rĩtana rĩa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua rĩa kũria o mũndũ kuoya itemi rĩake mbara-inĩ ĩno ya kũhonokia rũrĩrĩ. Agenda itu ĩrĩa nene mũno tũgũkorwo atĩ no kũrũa na drugs, no tũgũkorwo nginya tũkĩria mũndũ ũrĩa ũingĩrĩte into drugs mũno tũkamũtwara gwĩ county government through program ya rehabilitation center na nginya kũngĩhoteka ithuĩ tũrĩ approachaga kana tũkũgĩa program ũrĩa andũ acio mangĩtuĩka empowered. Njuge gĩtũmi kĩnene nĩ thutha wa kuona ũrĩa anake aingĩ na airĩtu mahinyĩrĩrĩkĩte na makagwa mũtego-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Tukauga no nginya tũke na campaign ĩno ĩretwo drug zero form campaign, nigetha tutigĩrĩre atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ nĩ twathii na mbere na kũmathomithia madhara marĩa marehagwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Atumia very strong women in the society nigetha matuĩke gũkorwo makĩrehe ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩciĩ ona ningĩ thĩinĩ wa society matuĩke andũ a bata mũno. Nĩ tũrenda kũjoin as a team nigetha tũhote, tondũ women is power, so tũrenda kũrehe women. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Tukiuma Nyeri tuingire Thika, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa maĩ bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ikundi citarĩ cia gĩthirikari nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya gũtheria rũĩ rwa Thika itemi-inĩ rĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Rũĩ rũrũ rũheaga maĩ gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti cia Murang'a, Kiambu na Machakos, no rũkoretwo rũthũkĩte kumana na gĩko kĩa iganda-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Del Monte Stagios Kalimustas akiuga nĩ mekũnyitanĩra na thirikari kũramata rũĩ rũrũ. Ngũnjiri wa Wanjohi ena ũhoro ũyũ makĩria. Rũĩ rwa Thika rũheaga gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti cia Murang'a, Kiambu hamwe na Machakos maĩ ma kũnyua hamwe na ma mahũthĩro ma o mũthenya. Kambuni ya Del Monte ĩgĩhũthĩra maĩ ma rũĩ rũrũ kũrĩma mananathi. Gũthũka kwa rũĩ rũrũ kũgucĩrĩria anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa maĩ hamwe na ikundi citarĩ cia gĩthirikari kwambĩka mĩtaratara ya kũrũtheria. Joseph Maina ũrĩa nĩ mũikari wa Thika agĩtarĩria thabarĩ ya gũthũka kwa rũĩ rũrũ.